Kirafu kia AFC Leopards nĩ kĩambabatĩra mũrũgamo-inĩ wa ligi ya gabira ya KPL thutha wa kũhũra kirafu kia Sony Sugar na bao ĩmwe gwa gĩbũgũ kĩharo-inĩ kia Bukungu Stadium. Gũkũ nao Kakamega Homeboys makĩhũra kirafu kia Mount Kenya United na bao 6 gwa gĩbũgũ kĩharo-inĩ gia Kenyatta Stadium. I'm glad today and I'm happy that we won 6-0. Thanks to God, thanks to the team, the effort we put up as a team, and I'm happy today we managed to use our chances. Kocha munene wa kirafu kia Mount Kenya United akĩaria augĩte thĩna munene wa kirafu gĩkĩ nĩ athaki gũkũ, ningĩ akiuga atĩ nĩ megũkorwo magĩcaria athaki erũ kwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte ĩrĩ ta njĩra ya gũkĩria kirafu gĩkĩ. We letting half of this team to go, so we recruiting another players. We're probably going to start with them next week or the week after, but kũngĩ na kuo ngucanio cia golf cia Captain's Prize Cup nĩ ikuharĩrĩirio mũthĩ kĩharo-inĩ kia Ruiru Golf Club gũtiriha mwaka oro hamwe na kugĩra ũhoro Peter Mwaura ũrĩa ũrarũgamĩrĩire kirafu kĩu gĩkĩro-inĩ gĩa Captain kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Nĩ gũkũngũĩra success ya kirafu mwaka ũcio ũhĩtũkĩte. Nĩ tũgeretie gwĩka maũndũ maingĩ, mamwe mamo nĩ gũkũria mũthako wa golf gũkũ kirafu-inĩ. Rĩu kwĩna members aingĩ mena handicap kana marahota gũthaka. Ngucanio ici ikũgucĩrĩirie athaki 270, aingĩ ao marĩ a gĩkĩro kĩa amateurs, gũkũ nao pros marĩ o 6 thĩinĩ wa mbĩtĩka icio. Na mũthia timu ya Leshego nĩyo yakorwo ĩkĩiyũkia ũhotani thĩinĩ wa ngucanio cia Standard Chartered Road to Anfield thutha wa gũkorwo makĩhũra timu ya Capital na bao 4-3 thĩinĩ wa final. With the support that we've gotten from the team, from the management of the institution Leseho, we've managed today. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV, Geto Shohi wa Ithefethi.